Ngatho cia mwanya nä gwä tä kä ra gå thiä na mbere na kå nyitanä na ithuä gå kå nä kwa inoro må thenya å yå wa kiumia thä inä wa mohoro ma thaa ithatå tå korwo tå kä rå mbå ia å horo wä giä å gima waku wa mwä rä må thenya wa må thä tå gä terete å horo wä giä ya kansa ya nyondo na må thenya wa må thä tå kä rä na ageni ona ti må geni tå rä na andå erä må geni witå wa mbere oä kä nä ta Nancy Kariuki nä we tå rä genyi nake haha na mwisho ule tulina ndagitari uyu kineta Bernard Dongo ni mutaramu wa horo wigie murimo wa kansa ya nyondo nake Nancy Kariuki ni mundu unyititwo ni kansa no ni hotete gukorwo githina mbere na kuroboya ni nayo na guikara nayo yakoretwo ikarite nayo kwa ihinda ria miaka igana ni gukorwo gituhe rugano rwake tumenye uhoro ucio wokire atie na nikie kite nigetha akorwo githina mbere na muturire wake tondu kunyitwo ni kansa ningitikuga ati muturire ni wathira Nancy hotete gukorwo githina mbere na muturire wake ota mutugo nyitane na ithu ngikona kiuria oro giothe twari kwitukira namba itu ya dominio igire inyanya kana ginya namba citu cia thimu ile tukirira hau ica ikuhe kahinda gatari haraya nigetha tukorwo tukiraniriye nawe imwe kwa imwe. Karibuni sana ndagitari na Nancy Kariuki. Hihi no twajie nawe Nancy. Wamenyirie atia wina kansa ya nyondo? Okay, ura ndamenyire ni ati ni kawimbo kariho koguo kawimbo kau ngiona gatirathira guo ndeciririe ndi kwĩ ndagitari ndathi kwĩ ndagitari ni akĩndũma Agakani andũma Agakani meka test iria mekire mationire mũrimũ ngĩcoka kwĩ ndagitari rĩngĩ akĩndũma mata andũma mata niguo mekire biopsy na kũu nĩkuo mũrimũ wonekanire. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ 2013. Thengio mũno kuma hau hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ wakinyũkĩrie? Rĩu mũrimũ woneka ngĩcokia majibu kwĩ ndagitari agĩkĩnjĩra ũrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kwamba kũndũma test atanamba kuhutia ngetha amenye kana mũrimũ nĩ ũtheremete. Koguo nĩ andũmire test iria ciarĩ kinya test ya gĩthũri na ndathire na ngĩhũrwo test icio ciothe ngĩkwo test icio ciothe na cikiuma ciothe ci njega. Rĩu ndamũcokeria report akĩnjĩra rĩu nĩ ngũthĩnjwo nĩguo kĩndwarie theatre na ngĩkwo mastectomy makĩruta nyondo ya left. Yes, that was 2013 September. Ukimenya uibo cio wakorwo wa gwetari ni hari na ruo kana no uibo waiguire hena uibo githi thibitari we mwene batari na undu ngi oro wothe? Hatiari na ruo asa ina ruo no waharoro kona ni haibite wamiroro kona ina different neno ginani hena kawimbo na tikawimbo ka kawaida na gatagakora kwoho. Thank you mono. Ndagitari tiga uhoro wigie uibori hihi mutumia niki kingi angimenya nakio kirita symptoms kana angimenya hari no gwati tondu rimu hatikoragwo na ruo? Muno haige moka na tuibo turaiga kindu ta atandatu kurigana no aya ngikuri mokaga na rĩngĩ kũruta thakame harĩ iria riumagira na rĩngĩ ngothi gũcenjia ona hatarĩ kĩndũ kĩimbĩte na thĩinĩ kũrĩ moka na kĩronda gĩkaumĩra ũguo na kaingĩ gĩtikoragwo na ruo. Kĩronda kĩrĩ rĩu nyondo-inĩ yothe kana kũimba mwena wa njegeke na kana rĩngĩ ngothi ĩkoneka tarĩ uri ikonire ya njungo rĩkoragwo tũrima tũnini no hatirĩ na kĩndũ na thĩinĩ. Mau nĩmo maũndũ maingĩ no aingĩ ũguo auga atandatu nginya mũgwanja kũrĩ 10 makoragwo na kawimbo kamwe. Koguo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũimbo ũguo nĩ wega hihi mũndũ angĩigua ũimbo oro wothe? Rĩu tugaga mũndũ erorage mũno thikũ 2 nginya 5 thutha wa kahinda atumia tondu niguo nyondo ĩkoragwo ĩhorerete wega biũ. Ũkerora tutiendaga mũndũ ndangĩtuĩka ndagĩtarĩ na thikũ 2 ũngĩigua kĩndũ gĩothe gĩcenjetie rĩ maũndũ macio ndagweta ma ngothi kana wone kĩndũ kĩrauma mũno kĩna thakame kana wĩigue kawĩimbo o gothe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũroraga. No ningĩ tikuga atĩ tũwĩimbo tuothe
nĩ cancer ona kenjuge tũingĩ ti cancer no kaba ũthiĩte gathimwo ũrĩa tũgĩthimaga oneke ti cancer tũrĩa tuoneka nĩ cancer tũu nĩtuo tũkoragwo na bata natuo. Mũndũ wĩtwo Nancy, ũrigitani wamenya rĩu wĩna cancer ya nyondo, ũrigitani wakoretwo hana atĩa? Ndarĩkia rĩu gwĩkwo surgery ngĩkĩhonia kĩronda ndagĩtarĩ akĩnduma Kenyatta. Anduma Kenyatta nĩndathire nyingĩ ngĩcokerwo test o iria ndekĩtwo nĩgetha kuoneka kana mũrimũ after gũthĩnjwo nyondo nĩ ũratheremire. Ũkĩoneka ndũnatherema na nĩguo ndanjĩrĩirie chemotherapy. That was October 2013. Chemotherapy nĩ tuge nĩ combination ya dawa nyingĩ na ndathiaga after every 3 weeks. Gacoka rĩu ngahurũka gacoka rĩu gacoka rĩngĩ. Nĩ ũgĩthiĩ tugaga gwĩkĩrwo raini wagĩthiĩ rĩu ũtanamba kwanjia rĩu chemotherapy nĩ ũkorwo ũtũmĩtwo rĩu test cia thakame iria ikũdetermine kana mwĩrĩ wakwa na wĩna hinya wĩkĩrwo kemo kana ndwĩna hinya. Rĩu wacokera ndagĩtarĩ nĩguo kuga kana nĩ wĩkĩrwo kemo ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu kemo wagĩthiĩ rũcinĩ wĩkĩrwo ĩtagwo raini. Rĩu wekĩrwo raini ĩyo rĩu ndawa ciaku cigagĩũka ciokaga na kabakũri tondũ nĩ ndawa nyingĩ, combination of ndawa nyingĩ ciokaga ciĩ nyingĩ mũno. Rĩu wekĩrwo ya mbere cindano ĩkarutwo wekĩrwo ya kerĩ rĩngĩ ũkorwo wĩkĩragwo ta ndawa 8 wekĩrwo ta ndawa 8 for that particular session. Rĩu ũkainũka ũgeterera wiki 3 igathira ũgacoka then the same process igacokerwo. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ũranyua ndawa icio rĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre na mwĩrĩ waku ũkoragwo hana atĩa? Reke njuge chemotherapy ĩyo gwĩciria nĩ ũndũ wa ndawa icio gũtuĩka nĩ nyingĩ cirekĩrwo hĩndĩ ĩmwe mwĩrĩ-rĩ yo nĩ ĩthiaga ĩkahana ta ĩngĩtoria mũndũ no nyingĩ ũkehe hinya nĩ tondũ nĩ wamenya kĩrĩa kĩ mbere ũkageria ũrĩa ũkũhota na ũkageria ũkĩnyua maĩ maingĩ okorwo nĩ matunda ũkahota kũrĩa nĩgetha mwĩrĩ waku ũcokie hinya ũtanacoka rĩngĩ kimwe wengĩ rĩu ya ĩrĩa rũmĩrĩire. Thengiũ mũno. Ndagĩtarĩ, mũndũ hetwo ndawa ici rĩ nĩkĩ angĩka nĩgetha akorwo akĩrũmbũyani na maũndũ marĩa mokanaga na kũnyua ndawa ici rĩ nyingĩ tondũ no nginya ũkĩnyue? Nyambe njuge raini ĩyo yagwetwo rĩ nĩyo kaingĩ tũtũmĩraga gũkũ no kaingĩ nĩ ĩthũkagia mĩkiha. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Rĩu nĩ gũkĩte kanyamũ kangĩ gekĩragwo gagekĩrwo haha ũguo ngingo-inĩ gagekĩrwo thĩinĩ wa mũkiha ũmwe nĩgetha rĩu gatũmĩragwo gwĩkĩra ndawa icio ciothe. Kũu gagũikara hau gekĩragwo thĩ wa ngothi no he handũ ũngĩthecera igũrũ wĩkĩre ndawa ĩyo. Rĩu no ũgathece ũkaruta ũgathece ĩrĩa ĩngĩ no ndũgũtinda ũgĩkĩra raini ĩyo. Rĩu nĩ gakinyĩte gũkũ na nĩ tũrekĩra ndawa ici rĩ mbere ya iheanĩtwo nĩ twendaga tũkamba tũgaikara thĩ na mũrwaru agatarĩrio araheo nĩkĩ ũrĩa irutaga wĩra na side effects iria cingĩũkana nĩ ũndũ wa ndawa ici. Toguo agweta hĩndĩ ciothe waheo rĩngĩ to cancer ithũkagia no ithũkagia cells cia cancer mũno no nĩ ithũkagia kũndũ kũngĩ. Rĩu ũguo no nginya wĩikarage ũgĩthimagwo thakame na ũkarorwo kana wĩna hinya wa kũhe wengĩ. Harĩ mũthemba ũmwe wa ndawa wĩ ngumo mũno ona andũ othe nĩ maũĩ ũtũmaga njuĩrĩ ĩgwe. Nĩ tũmataragĩria tũkauga ona njuĩrĩ ĩno yagwa nĩ kahinda kanini tondũ ndawa ĩno yarũgamio njuĩrĩ ĩcokaga immediately na mũndũ agathiĩ na mbere o ta ũrĩa arahuanaga. Nĩ irĩ side effects ingĩ nyingĩ tũmataragĩria nĩgetha wona yoneka rĩ ũgathiĩ he ndagĩtarĩ waku. Ta rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya mũiganu cells imwe cia thakame ithiĩ thĩ no ũgĩe na infections mĩthemba mĩingĩ. Rĩu tũngĩona ciĩ thĩ tũgakũhe ndawa ya gũcirehe igũrũ na wagĩa na infection tũgakĩmenyerera. Thengiũ mũno. Nancy, kuma ũrigitani ũcio wanjia rĩ cancer ĩyo gwathire atĩa? Nĩ yathirire kana gwathire atĩa? Rĩu ndanjia
chemotherapy hindi October ngithie na mbere kinya March ngirikia ngihuruka gicoka ngianjia radiotherapy ika radiotherapy maita 16 na ngirikia. Radiotherapy ni urigitani wa kuhuthira macini. Radiotherapy ni urigitani wa gucinwo ndagitari ni agutwira ni gucinwo kwa murembo uriku asa ti gucinwo na mwaki asa ndagitari ni agutariria no ni macini thia rugura macini ndagitari ni agutwira niu ngirikia maita maria ndandikio ni ndagitari na ngicoka kwi ndagitari na akinjira riu ni uguo na murimo no athira na akihe meri 3 ngacoka kliniki riu ni na ngikinuka after meri 3 kwi December ya 2014 niguo ndathire test iria ndagitari andumite nigetha riu njoke nacio ngicoka kliniki ikwo test ciothe sikiuma wega no test ya githuri njugaga niyo imire uru tondu onekanie riu murimo ni wathama riu kuma nyondo-ini riu ni wacoka githuri mahuri-ini niyo ni report ya ndacokire ndagitari kuri January na hindi ria mithomire makinjira riu iria ndirekagwo chemotherapy ya mbere ni kuonania riu murimo ndũnathira koguo ni ngucokera chemotherapy ringi o ringi riu ngigicokera chemotherapy ndaigua ndagitari amita second line chemo iyo ndio ndacokeria riu kuma getuge ni kuma February thank you niturahurirwo thimu kuhana atia hwaini mwega utina Urino TV turiega muno agoro kwanja kinyade haja thaine Gomogo riu nguragia ndagitari atiriri igua atirigi ungirwara kansa rigi wona wa rigi akorwo ni atini thamaga igathie handu hangi toria rigi thitari thamaga igathie handu hangi riu ati wona wakinyio kera ati ni undu wa kansa ri ati thamaga hau igathie handu hangi ni uhoro wa ma haya thengio muno tuko tukirumbuia kiuria kiu tulio hau hihi onoguo Nancy akoragwo etari ndagitari niki gitumaga kansa ithame kansa gutwekaga yambagiriria handu hamwe kejuge thiore ria itikiritwo muno ni ati yambagiriria handu hamwe igacoka igakura igathie he ngai iria cie hakuhi igacoka igakuo ni thakame igathie gwi kuria kwi parts imwe cia mwiri ciuikaine ithamagira muno no gutwika yambagiriria nyondo-ini igathie njegeke riu kuma njegeke ndiga ya nyondo tutikwamba kwariria ici yauma njegeke no ithie githuri ithie mahindi kana ithie nda icio nicio iria kana kiongo icio nicio iria iuikaine thia muno no riu ti guthama ikoragwo igithama ni gukura ikoragwo igikura tondu yambagiriria handu hanini ni tuge ni ikiro gikiro kia mbere ikoragwo iri nyondo-ini tu gikiro gia keri ikauma nyondo-ini igakura kuneneha igacoka igathie njegeke gia gatatu riu ni ikauma njegeke igathie kou kungi ndagweta ri igathie iri imwe riu gia kana no ithie icio ciothe na hindi ĩyo ĩrathiĩ kũu guothe rĩ ĩngĩkorwo ĩtatangĩkĩirwo haha nyondo-inĩ rĩ no ĩkoragwo ĩkĩrĩa nyondo rĩu nĩkĩo ĩrĩaga nginya ĩkarĩa ngothi agatigara kĩronda kĩnene ũguo ti gũthama aca nĩ gũkũra ĩkũrĩte nginya haha rĩu nĩ twĩkaga ithimi imwe ona mũndũ oka rita rĩa mbere twamenye na kansa tugeka ithimi ingĩ kurora ikurite nginya ha na nicio icio Nancy auga ekitwo no kwĩ rĩmwe ĩngĩkorwo yumĩte nja na ĩgathiĩ ĩgasetwo handũ hangĩ no ithimi icio iria twĩkaga gũkũ rĩ rĩngĩ tingĩhota kũmĩona kahinda-inĩ kau no ĩrakũrĩra na kũu kũngĩ
gwĩ gĩthimi tũtakoragwo nakĩo gũkũ no nĩ gĩgũgĩũka na ihenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩmenyitaga ona thiĩte ĩgathamĩra handũ hangĩ na iria twĩ nacio gũkũ itironania rĩ nĩ kĩonanagia na nĩ njũĩ nĩ gĩgũka kahinda kanini no ona iria twĩ nacio gũkũ rĩ nĩ ituonagia ĩrĩ othe mũno ona ĩna kũu kũngĩ nĩ tũkamenya ĩkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ. Thengiũ mũno. Nĩ tũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami kuma kũrĩa Naikuru. Kũhana atĩa Sami? Gũcoki wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ũhoro wa ma ũcio nĩ Sami wa Samtech kuma mwena wa Naikuru. Pipeline Naikuru tũkamũkĩra mohoro ma Inooro TV wega biũ. Thengiũ mũno. Na wa mbere niĩ ngwendaga njũrie ndagĩtarĩ acio ũguo ĩrĩrĩ. Hihi nĩ kũrĩ kansa ya arũme na mũndũ mũrũme angĩmenya kansa ya nyondo kana arĩ na kansa yani dalili irĩkũ rĩu taniĩ ingĩmenya atĩ nyondo yakwa ĩna kansa ĩna kansa kana hihi no atumia tu marwaraga kansa ya nyondo. Nyondo nĩ Samtech kuma mwena wa Pipeline Naikuru. Thengiũ mũno. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ tũrahũrĩrwo nĩ Kevo kuma kũrĩa Juja. Kũhana atĩa Kevo? Gũtirĩ ũru. Tũtirĩ na ũru ona ithuĩ. Ũyũ nĩ Kevo kuma Ndaraca Mũrera. Tũrĩega mũno. Ngwendaga kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Thutha wa kũrigitwo rĩ no ũrigitwo ũikare maica hapere ũtekũnyua ndawa kana no nginya ũtũre na ndawa? Thutha wa gũkorwo agĩthikĩra irio ciothe cia chemotherapy no ũtũre ũtekũnyua ndawa? Thengiũ mũno. Asante sana. Mathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro. Thengiũ mũno. Okay, sawa. Nĩtũrie ciũria igĩrĩ no hihi mbere ya tũkĩrũmbũitie ũhoro wĩgiĩ ciũria icio rĩ Nancy werwo kansa ĩno nĩ yatamba rĩ nyondo-inĩ nĩ yathirĩte biũ? Nyondo-inĩ nĩ yathirĩte biũ. Koguo yathama yeherire rĩu nyondo-inĩ ĩgĩthiĩ mahũri-inĩ. Ũrigitani wa ĩyo ya mahũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa? Reke tuge kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndanotire nĩ atĩ o ũrĩa ũrigitani ũrathiĩ ũthiĩte na igũrũ noguo naguo thogora ũrathiĩ wambatĩrĩte tondũ ũrigitani wa mbere ngĩũkompea na wa kerĩ warĩ igũrũ no Ngai nĩandeithirie ngĩteithio nĩ my friends na andũ a family na ngĩhota kũrĩkia session ciothe. But it's expensive. Hihi session ĩmwe tũkĩhũthĩra mũhiano wa thibitarĩ tuge ta Kenyatta rĩ? Ta Kenyatta session ĩmwe rĩu ĩno ya second line o session nĩ ndahũthagĩra 30,000 icio ciarĩ cia ndawa gũtegũtara rĩu ithimi iria ũrĩtũmwo icio ciarĩ cia ndawa ya chemotherapy. Thengiũ mũno. Ndagĩtarĩ hihi tũkĩrongoreria ciũria icio rĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami kuma Naikuru nĩ oria harĩ mũndũrũme rĩ angĩmenya na kĩ tondũ tũkĩigua nĩ nyitaga nginya arũme rĩ mũndũrũme angĩmenya na kĩ no anyitwo kana angĩmenya na kĩ hena ũgwati wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo? O ũrĩa tugire kĩambĩrĩria rĩ hatirĩ ngũrani ya mũndũrũme na mũtumia ũrĩa yonekaga. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ harĩ kansa igana rĩmwe rĩ nĩ tuge 95 kana tuge 9 harĩ 10 tũgũthiĩ ithabu nĩ cia atumia no ĩmwe kana ĩmwe na nuthu rĩ nĩ mũndũrũme na ciũkaga ũndũ ũmwe. Karũimbo karĩa tũinire rĩ karĩa tũkugaga rĩ atĩ andũ 7 harĩ 10 nĩguo yũkaga rĩ ona kũrĩ mũndũrũme noguo yũkaga. Kũrĩ angĩ marutaga thakame na mũthia wa nyondo na gũcenjia ngothi na kũimba njegeke kana rĩngĩ nyondo mwena ĩmwe ĩkaimba kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ũngĩkĩona maũndũ ta macio rĩ ona wagĩrĩire ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe agũthime. Ũcio ũngĩ horia atĩa kana no nginya mũndũ atũre na ndawa kana no ũnyue rĩmwe ĩthire biũ? O ũrĩa tugire ũhoro wa ikĩro rĩ ĩngĩnyitwo gĩkĩro-inĩ kĩa mbere rĩ ona rĩngĩ mũndũ no age gũtũmĩra ndawa ona rĩngĩ ona nyondo ĩyo no yage kũrutwo yothe ĩrutwo o hau harwaru kũringana na gĩkĩro ĩngĩnyitwo gĩkĩa mbere biũ
Oria rathie ikiro inenehete ri niguo gutumaga kumenyeke uguthondekwo atia na toguo Nancy auga riu wona yakira gikiro gia keri ri ndawa iria igutumirwo ni level ingi na oria level irathie haicite ri noguo ringi thogora wa ndawa icio tondu ni mithemba mingi oria ikiro irathie haicite noguo nayo treatment ithiaga ikigiaga na hinya na ikagia goro no ifata tondu ona cia haicari no nginya mundu athondekwo kugeria ndikae guthie kiu kingi ningi nigetha ahote guikara maica make uria magirire thank you muno Nancy mundu hihi uiguite unyititwo kana urwarite cancer ri thienda kwita muno murimu tondu ni undu guthii na mbere naguo na muturire na hihi tugithiaga na mbere dikano tuhote guthaka bica cia muturire wa Nancy uria ukoretwo ugithi na mbere ari mucie niki gia kuheire hinya kana hihi mundu wi handu kwite ngoro ria karemo ni guthii na mbere na muturire wake tondu ni we na cancer ya nyondo ri ungimwira atia we niki gitumite hote guthii na mbere na muturire waku uria ingenda kumiriria mundu kana kwira mundu uria hihi urerirwo ena murimu wa cancer ni ati kwirwo wina murimu wa cancer ni ndagitari it's not a death sentence and na guoya ucio wa chemotherapy ucio ndu makoragwo naguo onaguo ndaguo no ukorwo ho tondu onongoro ni uguthiira through maundu maritu no ni uramenya ati witikitie Ngai na wina kirigiriro it will be a process na ni ukurikia muci waku warumbuirio horo ciete ta nari mwitaino nao tuge ti undu muhuthu kwanza in the family ta neta hakwa no juge taru mundu ta baba ni affected muno in my family no nyingi ni manyitireire na my friends makoretwo hau koguo mundu werwe na murimu wa cancer ni anidaga support, financial support, moral support na prayers. It does work. Yutawira. Thank you mwana. Tugicoka hale kihumo kihoro yu ndagitari ri. Cancer ya nyondo rehagwo niki? Cancer ona to ya nyondo theri. Cancer ciothe thiini wa mwiri ri. Neni ni muno tungihota kuga kindu kimwe specific ati nikio kitumaga tuwage giki ukagia na cancer. No ni tuwe kuri andu makoragwo na chance nene ya kugia cancer no kuri ari angi. No iria twetaga risk factors. No up to now tutire cancer tuwe the specific cause tiga imwe cia milimo ya thakame. No ni tuwe mundu agikorwo aimete family ina murimo ucio chance cia kugia murimo ucio ni haya. Na maundu mangi turoraga motumia mociari uria mundu ndawa iria tumirite he maundu maingi turoraga. No the real cause yo tutijui. Na hari mundu roria ati uheane uhoro makirigiruria uimbo ucio kuri amwe maiguaga ruo na kuri angi matakoroga na ruo ngurani iri ha njugire turu uimbo muingire nituga mugwanja guo hari ikomi ndikoragwo e cancer he mirimu ingi miingi gituma neta thatu nginya inya kuri ikomi ikoragwo ci cancer nyingi cia cancer itikoragwo na ruo ni hari tonini tukoragwo na ruo no nyingi itikoragwo na ruo kejuge igikorwo na ruo chance cia gukorwo e cancer ni temwe hari ikomi uguo iria tari na ruo ni onjuru na nikio andu maceragirwo ringi ni guthie thibitari tondu andu ingi mathia thibitari ni undu wa ruo no icingi ciothe kaba uthiete thibitari ya mbere irorwo wirwo ti cancer wirwo ni ki no rie gwikwo kuri gwikara nayo ena ruo kana etari tukirikiririe ndero mathaa maitu ni marakundera hadi ungiruga hani akoretwo kigio ni mahoha njegeke muno ria hona thutha wa thiku cigana na rigacoka ringi na ringi na ringi hau no hakorwo na ugwati wa muthemba oro wothe ugwati ni munini hau nituge he
mĩrimũ mĩingĩ ĩrehaga mahũa ma njegeke kuma mĩrimũ ya ngothi ya ngaĩgi ikoragwo ho no nĩ nini mũno kansa yambagĩrĩria ta ihũa rĩa njegeke kaingĩ yambagĩrĩria na wũimbo na hau njegeke rĩu kau nĩko kangĩtũrĩka gathondeke ihũha na ihũha itheri mũno ti kansa ningĩ rĩoka-rĩ kaba ũthiĩte thibitarĩ kũrĩ ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũmenye kana nĩ kansa kana ti kansa ndagaikare narĩo mũciĩ ũguo kana agakĩoha rĩoma akamba gũikara ũguo yahota gũkũrĩra mwĩrĩ. Thank you mũno. Mũndũ wĩtwo Nancy no ũrathiĩ na mbere na ũrigitani? No, okay. Rĩu ndeka ĩyo kemo ya kerĩ second line nĩ ndarĩkirie July na ndarĩkia July ndagĩtarĩ akĩhe appointment ya mĩeri 3 ndacokire December na ndacoka December nĩ ndathire ngĩhũrwo mbica ĩngĩ ya gĩthũri na ĩkĩonania mũrimũ ndũretĩkĩra kuma biũ mahũri. Rĩu ndagĩtarĩ aranjĩrire no nginya njoke rĩngĩ thibitarĩ nĩgetha njĩkwo third line chemo na torĩa ngugĩte nĩ atĩ rĩu ĩyo nyingĩ nĩ process nyingĩ ya gũcokera chemo na ndathiĩte through ya mbere na chemo rĩu ndathire through ya kerĩ rĩu nĩngwĩkwo ĩngĩ ya gatatũ na ndĩrakua ngoro nĩndĩramenya Ngai arĩ hamwe na niĩ no rĩu ona kĩrĩa kĩna thĩna biũ nĩ atĩ o ũrĩa ndagĩtarĩ oiga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkagwo level ya mbere level ya kerĩ ũrigitani ũgathiĩ na mbere na kũgĩa goro tondũ rĩu kemo ĩno ya kerĩ ndekirwo the total cost yokire kĩndũ about 200,000 rĩu nĩgetha thiĩ njĩkwo third line chemo nĩgetha mũrimũ ũcio wehere gĩthũri maroigire cost ĩyo ĩgũka kĩndũ milioni 3 Kenyatta. Rĩu nĩguo ndĩrehoya kũrĩ andũ a nyũmba yakwa andũ a family yakwa my friends andũ a wendi mwega mũndũ ũngĩringwo nĩ tha ahote kũndeithĩrĩria nĩgetha ndirĩ ndĩrakua ngoro. I'm not ready to give up. Ndũgakuona hanini nĩgetha Ngai nĩarutĩte kũnene akanginyia haha and bado I'm still willing kũgeria ĩyo ndagĩtarĩ aretire third line chemo. Thank you mũno. Rĩu ndikanoheane namba ya thimũ kana njĩke tũtigwĩtĩkĩria kũheana namba ya thimũ no mũndũ angĩgĩkorwo na ũteithio oro wothe-rĩ no atwarĩrie ithuĩ gũkũ Inooro nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe arĩa othe megũtũma ndũmĩrĩri ciao ũndũ hihi ũngĩenda namba yaku nĩtũgũkorwo tũkĩmahe tũkĩrĩ na namba yaku ya thimũ. Thank you mũno. Ndagĩtarĩ hihi ndikĩka kĩũria gĩkĩ nĩũkũhota gũcokia ta ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga thogora wa kũrigita kansa ũkorwo mũrĩ igũrũ ũguo? Kajuge tarĩu toguo Nancy auga-rĩ ngwĩciria harĩ ithimi citekĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ na ngwĩciria nĩcio irokire ciĩkĩtwo ũguo korwo nĩ ciĩkĩtwo kuma kĩambĩrĩria-inĩ ndawa icio no korwo imwe ingĩaheanĩirwo hamwe ciothe tondũ tewa gweta ya mũico nĩ ndĩramenya test icio itiĩkagwo kũndũ kũingĩ korwo athĩnjĩirwo Kenyatta nĩcitũngĩekĩire kuo noguo plan ĩngĩacoretwo kuma kĩambĩrĩria no ngwĩciria hĩndĩ ĩno ya mbere ĩraremire ya kerĩ he mũndũ waugire ithimi icio ciĩku na makĩgĩrwo kũrĩa yekĩirwo kũrĩa athĩnjĩirwo ĩkĩrehwo ĩgĩthimwo ngwĩciria ĩthimĩirwo Kenyatta na nĩkĩo marokire na decision ĩyo. Ona ndauga ũguo kenjuge ndawa cia kansa ciĩna goro mũno bũrũri wothe na rĩu maũndũ macio nĩmo ministry na national referral hospitals cirageria kũrora ũrĩa cingĩhota kũrehe ndawa icio at a cheaper cost na ngwĩciria nĩ mũiguĩte inyuĩ mũratangatha minister na rĩngĩ some organization makĩgeria mũno kũrehe ndawa icio at the cheapest cost
tondu production yacio nayo nä ĩkoragwo very high. The cost is very high. Nĩkĩo igĩtũkinyĩra igakorwo ciĩ igũrũ. Rĩu no nginya hakorwo na organization ĩkũhota gũcover cost ĩyo nĩgetha ndĩkaneo mũrwaru direct. Rĩu mau nĩ maũndũ ma policy makers. Thengio mũno. Mathaa maitũ nĩ marakundera ona tũgĩtirihaga mũthenya wa ũmũthĩ kana ũngĩkona ũndũ oro wothe hihi angĩkorwo no wende gũteithĩrĩria na njĩra oro yothe no tũrarie gũkũ Inooro TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrũmbũiya kana tũgĩkũnyitithania na mũndũ gwĩtwo Nancy na njĩra itiganĩte hihi nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia mũndũ gwĩtwo Nancy na ndagĩtarĩ witũ no ĩno nĩ direct tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo tũgathiĩ tũkĩrũmbũyagia mũingĩ na tũkĩmera kaingĩ mũndũ angĩkorwo na ũndũ wothe no twarie tũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri namba itũ ya thimũ na tũgũkorwo tũkĩgeria gũteithania tũrĩ ta rũrĩrĩ na tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Ngatho nyingĩ mũno makĩria gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũhe ũhoro na ngwĩhoka wakorwo ukimenya ukihota guthoma no wakorwo ukiuma na karatathi na karamu nigetha ukorwo githoma iguru ria maundu matiganite maria tukorwo tukigweta guku kwa Inooro muthenya wa muthi ni muthenya tukorwo tukirumbuiya uhoro wigi ugima waku wa mwiri tukorwo tugithi na mbere na ndereti ta iciriri kana o ta mutugo no ukoragwo ugitwarĩria hingo ciothe kwetukira namba itu ya ndũmĩrĩri igire inyanya kana nginya namba cia thimũ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki ndiri na ũngĩ waku gatiga ngwendere ũtukũ mwega tucemanie muthenya wa rũciũ.